Ota taoni nyingi guku bururi-ini, giko gia cuba cia plastic ni thina munene taoni-ini ya Naikuru. Cuba ici igethererio ni kiguo hindi ya mbura na kuhinga mitaro ya guthereria mai oro undu umwe na njui. Itura-ini ria Bondeni, kaunti-ini ya Naikuru, turacemania na gikundi kia Mazingira Network kiria kirehete hamwe ikundi ingi 10 na muoroto wa gucokaniriria cuba ici na gucihuthira na njira itiganite cia kurehe kiguni na kugitira maria maturigiciire. At times these plastics, when the rains are very heavy, hizi plastics zote zinabebwa zinapelekwa kwa lake. Na tunajua ecosystem ya lake ni complex sana. Sababu tuko in a slum area, we thought that tutumie ile product ambayo inasumbua kila wakati. And on the matters climate change, hii plastic ndio inaathiri ulimwengu mzima. Consolata wa Johi arutithanagia wira na gikundi kia andu angi 17 kuria moruraga tauni-ini ya Naikuru magicokaniriria cuba ici na gucoka gucihuthira guthondeka indo ngurani cia kugemia ta nyungu cia mahua kana ikabu cia thoko. One bottle and make holes on the top side and on the down side. Then you insert the wires in a systematic manner. Then after it's done now, you can make the whole bin. Martin Mwathi nake aratuceria mucii gwake gutuonia rugiri rwa nyumba yake ruria ruthondeketwo kuhitukira cuba ici iria oho ihuthikaga gwaka nyumba kana kuhandira mimera ya tuta. Tunafanya kitu inaitwa landscaping. Tunatumia hizi plastics kufanya landscaping ata fee. Mutaratara wa gucithondeka wambagiriria na gucitigithukania kuringana na rangi wacio, thogora wa indo iria mathondekaga naguo ari gatagati ga ciringi 500 na 6,000. It doesn't go for much, maybe just 200 shillings, but tunauzia kwa community members. The structure like this one ikitupatia at 10,000 bob. So hiyo inatusaidia kwa sababu kuna pesa ambao at least kila mtu ataenda nayo kidogo kwa mfuko. And then hiyo pesa nyingine tutagawa ya savings na hiyo pesa nyingine kidogo tutaiweka kwa other project. Uthuthuria wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana kĩa gĩko taũni-inĩ nene gũkũ bũrũri-inĩ gĩtiũnganagio na kũringana na gavana wa Naikuru Susan Kihika. O ũrĩa namba ya andũ ĩrongerereka noguo gĩko gĩkĩ kĩrecokanĩrĩria. Thirikari ĩkiuga nĩracaria njĩra cia kunyitanĩra na iganda hamwe na ikundi tiganĩte guthurima mĩeke ya biashara ĩrĩa ĩngĩyumĩria ũhũthĩri-inĩ wa gĩko ta gĩkĩ gĩa cuba. Nakuru City generates about 700 tons of solid waste annually, of which 20% is plastic, and most are not lucrative for recycling and upcycling, thus ending up as a menace. Each manufacturer, importer of products must have an end of the project in mind to make sure we reuse, recycle and reduce waste in our country. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa.